Haya ndacokereria ngatho cia mwanya uthiete na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa session ya Mount Kenya TV harĩa hothe ũkĩrĩ gagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa Kerĩ ndereti ya ũrĩa gwatinda nĩ wakĩona ndagucia njũng'wa gwĩra ndagucia njũng'wa gakĩmenya nĩ ihinda rĩa kũmũrĩka marĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ na tũrĩa ngũkũhutĩirie ndakĩra mũno makĩria tũrunge ciĩgiĩ BBI nĩ wakĩigua mũtongoria Raila Odinga agĩkiuga nĩ magambĩrĩria kũrogota thaini kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ cia gũkorwo magĩgĩthiĩ referendum nĩ ũndũ wa riboti ĩno ya BBI macio mothe oro ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ ndĩrenda twithiranie thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ hatarĩ kũrĩa marĩ gugu menyithania ũrĩa tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio. Karibu sana mheshimiwa, geithia mwĩroreri umwĩre umĩte mwena ũrĩkũ na kũrĩa watiga gwĩ thayũ. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Mount Kenya TV. Njĩtagwo Peter Wainaina Njoroge kana Boxer. Nĩ MCA wa Karuri Ward. Karuri Ward Kiambaa Sub County, Kiambu County. Na through mwaka wa 2017 na no tũragĩtindĩka wĩra Kiambu County. Karibu sana, tuterete macio na mangĩ maingĩ. Tukwambĩrĩria na ciĩgiĩ BBI. No igua Raila Odinga nĩ akiuga kwambĩrĩria nĩ mekwambĩrĩria kũrogota thaini. Ndiũĩ kana nĩ ũrakĩona tarĩ ihinda rĩega kwambĩrĩria ndeto ĩno ya COVID no ĩgĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Niĩ ngĩona woni wakwa ti ihinda rĩa gũthiĩ referendum na BBI. Tondũ mũrimũ ũgwĩtwo COVID nĩ twarĩte mũno. Ndĩraigua andũ marakua mathibitarĩ nĩ kwaga oxygen. Kaũndũ kanini mũno thirikari ĩngĩhota kũgũra macini cia oxygen install thibitarĩ ciothe. No tondũ ũndũ ũcio ndwagwo nĩ gũkorwo wĩkĩrĩrwo mũno ta BBI. Ndĩrona ũndũ ũcio wagĩrĩire to start with. Twagwo nĩ kwamba kũrũa na mũrimũ ũyũ ũrĩa mabũrũri mangĩ mothe mareka maigĩte maũndũ mothe kando makanjia kũrũa na mũrimũ ũyũ. Ithuĩ twagwo nĩ kwamba kũrũgamia BBI nĩgetha twambe tũgitĩre andũ aitũ matige gũkua. Kũringana na Raila makĩrĩ na mũtongoria wa bũrũri, BBI maugire nĩ kĩhonia gĩa gũkorwo atĩ ũrĩa wakĩhotana nĩ waragĩthiĩ na mũgate ũrĩ wothe agĩthiĩ kũrĩra gwake na andũ ake. Ndiũĩ kana kũringana na wewe ũrona tarĩ BBI nĩ kĩhonia kĩa ndeto ĩno ĩtagwo winner take it all. Ngwĩciria twagwo nĩ kwamba gũcoka na thutha tuone tũgĩte na ithurano cigana atĩa cia multipartyism. Na kuma harĩa bara yambĩrĩirie nĩ ha. Kuma 1992 nĩ twakorwo na gĩthurano kĩa multiparty na Matiba akĩhotwo na ahotwo athire igoti-inĩ na igoti thutha wa mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ũguo ĩkiuga gũtirĩ na wĩra mũiganu wa cira wake na cira ũgĩthira na gũtiarũirwo. 1997 Kibaki nĩ marogamĩte na Moi na Kibaki akĩhotwo nĩ Moi na ahotwo athire igoti-inĩ kĩrũmĩrĩra watho ũrĩa waigĩte hĩndĩ ĩyo na cira wathiĩ ũgĩtuĩka ningĩ ndũrĩ na wĩra mũiganu na bũrũri ndwarũirwo. Tuoka 2002 mũtongoria twĩ nake twendete mũno Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ahotirwo nĩ Kibaki na ahotwo oigire Kenyans have decided na akiuga nĩ etĩkĩra kũhotwo na kuma bũrũri ũgĩthiĩ na mbere ndwarũirwo. Tuoka 2007 nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Raila ahotirwo nĩ Kibaki na nĩguo bara yanjirie kũrũo. Na kuma hĩndĩ ya ithurano ciothe tũtũraga kũrũa gũthurano ciatangathwo. Koguo niĩ ngĩciria kĩhonia kĩa bara cia thutha wa ithurano nĩ mũndũ wothe akarũmĩrĩra watho ahotwo agetĩkĩra nĩ ahotwo ongoe na kĩhoto kĩiganu gĩa gũthiĩ atwara cira igoti-inĩ agathiĩ igoti rĩgatua atwara rĩatuire 2017 atĩ gĩthurano gĩtiuma kĩega na gĩgĩcokerwo na bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu ona BBI ĩngĩũka na mũthuri ũcio gwĩtwo Raila ahotwo gĩthurano niĩ ndireciria bara no ithire. Nĩkĩ? Tondũ ndetĩkagĩra nĩ ahotwo oiga gĩthurano nĩ kũiywo kĩaiywo. Rĩu korwo mũndũ wothe nĩ etĩkĩre atĩ kwĩna referee harĩa na referee ũcio ũrĩa atua ongo nĩ ũhĩtĩirio hena njĩra ĩrĩa watho ugĩte ũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩa Supreme Court ũgathitanga cira ũgacirwo ongo gĩthurano gĩtiarĩ kĩega igoti rĩgatua gĩtiarĩ kĩega gĩgacokerwo. Ũguo nĩguo tũngĩhota kũrũmĩrĩra bũrũri wega. No nguga atĩ wahotwo ndũ warega gwĩtĩkĩra ũkanjia kũrogota arũmĩrĩri aku maihũre barabara mathiĩ makĩananga indo cia andũ ndigwĩciria ũguo nĩ kĩhoto. Koguo na BBI ĩno ĩroka angĩkorwo he mũndũ ũkarega ithurano na ima hakuhĩ kũhota na arege oige nĩ ekũhotete aiyũ
no mũhaka mbara ĩgoka. Na ndũkuona structure ĩrĩa ĩkĩendekithĩtio nĩ BBI ya gũkorwo kũrĩ na mũtongoria wa bũrũri, kũrĩ na mũnini wake, kũrĩ na prime minister na nini yake erĩ. Nĩ makoretwo magĩkiuga mũno ndeto ĩno ti ya kwĩyethera iturwa cia kĩũteti, no ĩndĩ hau niho marauga nĩ ya gũkorwo magĩkĩeheria ũrĩa wahotana na angĩ makĩone kanya. Ndũkuona structure ĩyo tarĩ kũrehe kĩhonia gĩa thĩna ũcio? No ĩhote kũhonia hanini, na ũrĩa ngĩhonia nĩ atĩ ithurano cia Kenya tiga gũtira tũkĩhithana gũkũ rungu ikoragwo ci tribal. Andũ arĩa mathurire Uhuru wa Kenyatta, Kalenjin arĩa mathurire Uhuru wa Kenyatta ithurano icio cia 2017 mamũthurire tondũ mena Ruto. Ikamba rĩrĩa rĩathurire Raila Odinga na mbaru iria ciathurire Raila Odinga ciamathuraga tondũ mena Mudavadi wao na mũndũ na Kalonzo Musyoka na Wetangula. Koguo rĩ ithurano cia Kenya nĩikoragwo ci very tribal, na ndiũ kĩrĩa gĩtũmaga mũingĩ wa Kenya wĩcirie atĩ mũndũ ũmwe wanyu athiĩ harĩa igũrũ rĩu inyuĩ mwateithĩka. That notion yagĩrĩirwo kwamba kwehera. Tũkona ithurano cia kuga o ũrĩa ũikarĩra harĩa igũrũ, na devolution nĩ yageragia kũrora ũhoro ũcio atĩ ona ũrĩa ũngĩikarĩra harĩa igũrũ no mũhaka indo ũrĩa cigaĩra kĩ bũrũri wothe, nĩguo devolution nĩ yageragia gũteithia. No rĩu ici nĩ cia entice tribe ici ingĩ nĩgetha support mũndũ ũramahe iti. Ta rĩu for example tuge Raila nĩ apick Kalonzo for example, nĩ amupick ta deputy president wake. Rĩu ite icio cierĩ ti njiganu entice the other tribes. Koguo nĩ agacagũra prime minister ũrĩa akahe kuma gwĩ Baruhia, acoke acagũre deputy prime minister kuma Mombatha, acoke acagũre deputy prime minister ũngĩ kuma North Eastern. Nĩ anyita bũrũri wothe, anyita bũrũri wothe. Thũrĩa nake nĩ tuge hita Ruto nake no ũguo gwĩka, acarie mũndũ mamauti Kenya mũhe gĩtĩ, acarie ũngĩ kwa Baruhia mũhe gĩtĩ, acarie ũngĩ ikamba-inĩ amũhe gĩtĩ. Rĩu rĩkoragwo ĩrĩ nduĩro yake ya timu igĩrĩ. Ndirona tarĩ tegũcobu mũno, ni kĩrĩa ingĩciria kĩngĩcobu bũrũri ũyũ, mathĩna ma bũrũri ũyũ nĩ tũgerie entrench devolution na counties iheo mbeca njiganu. Tondũ nĩ ngorwo ndĩ MCA na ndageria gũthima nĩ nyoraga kwa devolvirwo 40% functions no kũneanagwo 20% mbeca. Kwa counties citaragũraga ũrĩa cigwĩka. Tũrekie thirikari nene ĩrekie devolution. Tondũ nĩ moigaga mota nĩ devolved, no nĩ kũrĩ minister ya maĩ na iheragwo mbeca nyingĩ gũkĩra county ciothe. Nĩ kũrĩ department ya health, health nĩ devolved, no nĩ kũrĩ department, nĩ kũrĩ ministry ya health kũrĩa igũrũ na itigagwo na mbeca nyingĩ mũno. Twathiĩ kwĩ agriculture nĩ devolved, no nĩ kũrĩ ministry ya agriculture ĩrĩa ĩhĩndagwo nĩ Peter Munya na ĩgatigwo na mbeca nyingĩ mũno. If only they can be able to devolve all those functions plus their funds nginya mbeca, I think not to kweherera ũhoro wa winner takes his turn na bara. It will not be a matter of life and death kũhota gĩtĩ kĩa president. After all no akamũnengera mbeca o kũrĩa arĩ na kaunti ciĩkũrie o bũrũri wothe. Weka wega nĩ kũgweta ciĩgiĩ kaunti tondũ kũndakĩra tũikũrũke nĩ kuo rĩ we. BBI nĩ mũkoretwo mũgĩkĩendekithia mũno na inyuĩ nĩ mwaheanire mawoni manyu mũkĩenda mũheo ward fund kana kĩgĩna kĩa ũkũria wa wadi. No kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe, wĩra MC ũkoragwo wĩ ũrĩkũ? Wĩra MC rĩ nĩ maita matatũ. Oversight, representation na registration. Gũthondeka mawatho, kũrora governor na mĩrutĩre yake ya wĩra ũrĩa araruta, kũmũ oversight na kũregistrate, gũthondeka mawatho kũrĩa. Ndaiga kĩ registration, oversight na representation, kũrũgamĩrĩra Wanjikũ. Mbeca ici mwaheo rĩ, wĩra wa oversight naguo mũgĩthiĩ ũtigĩrwo? Harĩ ũrĩa Irũngũ Kang'ata the chief whip athondekete bill ya Ward Development Fund, na actually wĩra wa MCA mũnene mũno nĩ oversight. Na unfortunately ti oversightaga wega tondũ no mũhaka ũkorwo hakuhĩ na gavana nĩgetha ward yaku ĩrutĩrwo wĩra. Rĩu korwo guoka na watho wa kuga gavana no mũhaka arehe mbeca each and every ward equally. Watho ũcio nĩ ũgũteithia mũno oversight tondũ MC ndarĩtigagĩra gavana.
nĩ oversight properly na magacokanĩria othe mekwenda ena kĩndũ gĩake ende kana atende ongo watho ugĩte na rĩruta wĩra wa milioni 10 wodi ya Karuri kana ĩrĩa ĩngĩ no mũhaka rĩruta rĩu oversight yũkagĩra atĩ MC hatirĩ handũ implementaga government project implementagwo nĩ governor na hau nĩho oversight rĩu yaku yũkagĩra tondũ mawĩra mararutwo gwaku wodi yaku rĩ you go and oversight kana ũrĩa wĩra ũcio ũheanĩtwo nĩguo ũrarutwo no gotiguo ũrarutwo rĩ there is a channel ũngĩthiĩ assembly na ũtware ciũria ciũria cikũrio minister concerned na wĩra ũcio ũrarutwo na magĩthiĩ makĩrehe anja angĩkorwo satisfactory nĩ etagwo nĩ assembly na agoka aka explain hau that's the oversight now no World Development Fund nĩ gũteithia ona gũtuĩka percentage maraheana it's peanuts 5% ndĩrekaga mathabu ngona county government yake ya Buto ya 16 billion tukona budget ya 16 billion out of that 16 billion 6 billion ikorwo ci mĩcara 4 billion ikorwo ci operations and maintenance kuira 10 billion 3.1 billion ikoragwo ci conditional grants turebe atũraheana World Bank cia municipalities 1.8 billion icio ngo cirĩtwo igwa kabarabara ya rami mutingĩcihutia TMC yahutia acegũrani anengerwo you cannot touch them koguo twatugora 2.9 billion if you take 5% of 2.9 billion ita milioni ithathatũ if you divide it by the 60 wards iria ci Karuri rĩ ita 600,000 koguo hatirĩ mbeca ci hau atĩ 5% inene ya kuga atĩ iraneanwo no mangĩkĩ increase to 35% iria cia kuma exchequer hihi nĩ cigũkinga gĩkinyĩta milioni 1 kana 2 which is still not much no nĩ twegega tondũ governor no nginya arute wĩra wa milioni 2 kana 3 iria rĩtwo nĩ watho aruta wadi yaku nĩ kũrĩ na ndeto ĩngĩ mũreganĩte nayo mũno ndekithĩtie MC akĩrũgama korwo arĩ na ndigiri ndiũĩ ndirona harĩ na bata niĩ mwena wakwa tondũ kuri nao matakire na ni marutite wira ndiwe mwena waku urakiona athi ni no ari no nyende horo cio wehere wa degree ona actually no horo wa ithomo tondu actually mundu urathurwo ri athiaga gutestwo ni muingi na muingi ungienda mundu ucio tari muthomo mone kumarutira wira ri bagu ni kumagiria koguo andu matobake kiharo nginya cio mena degree nginya ucio tari muingi wona ni ukwenda githomo ri uthuri ucio wina degree ogorwo ni mekwenda mundu ta degree one kumarutira wira ri in fact ndiraigaga ogorwa andu arĩa mena degree Kiambu County ndigũcie ni akinyi 10 na ndikwenda kwaria horo wa omuno but kuri barutite wira matari degree makaruta wira ukira cio mena degree koguo ri githomo muno akorwo ni akiagire ni undu wa ciaria cio kwa matikihotire kumukinyia ku no mecirie naki ena ucio wa kuruta wira ko no nyende watho cio wehere nigetha mundu wothe gaitana kiharo mwingi ukacagura ndara tuhutie ciĩgie mbeũ njithi na nĩ njũĩ kũrĩa gwakuo nakuo andũ aya nĩ aingĩ mũno percentage nene nĩ mbeũ njithi arĩa makĩrĩ kuo na thikũ ici ũguo tũrĩ hau ciĩgie gĩthomo mbeũ njithi ingĩ tũtiretĩkĩra gũthoma ona ingĩ makĩrĩkia kĩrathi gĩa form 4 aciari nao nĩ moete mũtugo mwana wake arĩkia form 4 aramũgũrĩra gatuthi akamwĩra umĩra bara ndiũ kũrĩa banana ndetwĩrwo nĩ wonete rĩ kuo na ũhoro wa igenyui wa Joy mbeũ njithi tũkũmakũra kombo-inĩ wate ndire ngoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ nyendete gũteithia andũ I have a passion ya gũteithia andũ and most of andũ acio anyinyi na ndĩ maiguagĩra tha mũno ndoka nakora aingĩ mũno mekũu barabara matarĩ ũndũ mareka no niĩ nĩ njũĩ Kenya kwĩna thĩna wa mawĩra mũno na aĩkorwo mũciari waku ndarĩ wĩra rĩ ona gũthomithia ndehota gũthomithia wega tondũ gĩthomo kwa mbere kĩgĩte goro mũno private schools iria ciĩkaga wega cina goro mũno koguo andũ arĩa matarĩ hinya othe mathiaga public schools na maitĩrwo kũ public schools nĩguo mathiaga makagwa makanyita marks 200 150 rĩu akinya hau no athire ningĩ thukuru hau ya D akanyita D arĩkia form 4 there is a lot of discrimination na nikio ingĩhoya thirikari nene aĩkorwo nĩ gwĩkĩrĩra ũhoro wa ithomo icio gĩthomo gĩkorwo kĩbiri kuma standard 1 nginya university gũtuĩkaga rĩu he mũndũ araremwo nĩ gwĩthomera no aremwo nĩ gũthoma no ti kwaga mbia ũndũ wa mbere niĩ njũĩ gũkũ tũtirĩ industries
na policies citũ itithondekaga ũrĩa tũgĩkorwo na industries na iria ciho rĩ nĩ ihũragwo nĩ indo cia imports nĩ twagĩrĩirwo kwamba kwĩyũria atĩrĩ indo cia Kenya igĩaga goro nĩkĩ niĩ personally nĩ njũĩ production ya indo tũmagĩra thitima koguo thirikari ĩhota gũ-subsidize thitima nĩgetha indo citũ igĩe raithi ihote gũ-compete na iria cia na kũrĩa ona industry cirĩmia kũgĩa na wendo wa gũka kũ-invest tondũ kĩrĩa cost ĩ thĩ na twagĩa industries no gũtũkũgĩa na andũ aingĩ mũno a kwandĩka kaũndũ kau nĩ twagĩrĩirwo kũrora mũno no nao mbeũ njĩthĩ still in a lot of responsibilities boso anake aitũ tondũ rĩmwe nĩ thiaga magathiĩ makanjĩra matirĩ wĩra he mũthenya mũndũ aigire matirĩ wĩra magũrĩre mboco ngĩmera atĩ mũtirĩ wĩra bahati mzuri nilikuwa nimepita nĩndagerete site ya hau Kĩanda na akanjĩra ndakorire gũkĩario kĩmbaruhia banana ngĩmera na ngĩnegena mũno ngĩmera mũkwandĩka mbaruhia tũrana kĩitũ gũkũ nĩkĩ makĩnjĩra moka thikũ igĩrĩ magatiga ya gatatũ matigũcoka nĩkĩo twandĩkaga tondũ wa mwarutania mandi tũgakinyania Saturday wa marĩ hamwe caningĩ makaroka mandi so no nyende kwĩhoya nao mbarĩ mbeũ njĩthĩ nao nao magĩrie kũruta wĩra ũrĩa woneka wĩra wa mathuti rĩu ndũroneka thaa ici ũrĩa woneka ũkaruta ũrĩa na meciria maku naga ũcio naga ũrĩa wa thuti na fight kwa job ũcio ũkoragwo ũkĩrirĩria no hĩndĩ ũnahoya wathiĩ ũkoraga warĩhwo 500 maku no agora mũgate wa hwaĩ-inĩ na ndũnahoya o meciria maku marĩ na kũu mbere no nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũno ũrĩa mangĩteithia andũ anake acio tondũ na ta nyamũ ĩno BBI ĩra propose ona gũtuĩka ndĩagĩrĩire gũthiĩ referendum ya kuga atĩ nĩ marĩhagwo mĩaka 4 marĩkia university matarĩhĩte rũni matarĩkia kũrĩha rũni twagĩrĩirwo nĩ kwamba kwĩyũria maremagwo nĩ kũrĩha nĩkĩ maremagwo nĩ kũrĩha tondũ matirĩ wĩra koguo ona ũngĩmahe mĩaka 20 na ndũmoneire wĩra matikahota kũrĩha so nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria as a government ũrĩa tũgũ-create mawĩra bũrũri ũyũ witũ both formal na informal haya mundu gwitu karanja njira twina ndagika 3 koguo ndagika icio 3 ri ndenda muikari wi kuria banana rakwirorera arauga ura ni mujumbe wakwa ungimwirira ki kana ukumwirira maundu mariku wa mbere ni ndathurwo ndecirie Karuri ina mathina matatu marada ndonaga me pressing muno wa mbere wale barabara na wa kere wale mai na wa gatatu wale insecurity na barabara gukoragwo na kilomita 58 ni tũhota gũthondeka 22 kilometers this financial year tũrathondeka kilomita 9 as that one koguo tũgĩthiĩ gũkinya hii 2022 nĩtũkorwo tũthondekete cigana ona tũtigĩtie handũ hanini ũhoro wa maĩ nĩ ngianĩte naguo mũno tondũ nĩ ndahoire gavana maĩ maku marĩa magatigoni na tũratũmirie 19 million na maĩ macio nĩ maraikũrũkia Karuri nĩ maranyuo tona program ya kĩjambo ahoro ingĩ in the very near future ũhoro wa insecurity nĩ njũĩ nĩ a very big challenge tondũ ndũrĩ county nĩ national level nĩ ndingĩatha gũciĩci na ndingĩatha cifũ no ndecirie tũngĩkĩra matawa o street lights-inĩ cia Karuri ciothe there hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũhota kũingata mĩkoro ĩkoragwo barabara na twĩkĩrĩte matawa igana rĩmwe na tũtigĩtie nĩ njũĩ tũtigĩtie substantial no tũrathiĩ tũgĩkĩraga mangĩhe support niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩmarutagĩra wĩra na no nĩ ngwĩciria nĩ njũĩ nĩ moĩ ngoragwo ndĩ mũndũ open wabici yakwa thiaga every Tuesday from thaa 4 nginya rĩrĩa andũ othe me hau mekwenda ndĩmone ngĩmona na mathĩna maingĩ 80% ya mathĩna marĩa marehaga to be very sincere are financial andũ mararĩire mbirũ cia thibitarĩ thukuru mũnengatirwo maũndũ macio nĩ maingĩ mũno na rĩmwe nĩ ũkuma understand tondũ tarĩ mũtumia ũhũraga nguo aheagwo kĩbarũa gĩa thikũ 2 kiumia karĩhwo 600 mũtumia ũcio na ciana 3 nyũmba nĩ ũkomba rakomborete andũ ũngĩ expect athomithie mwana na ndangĩhota so we can wake up na tũgerie gũteithĩrĩria haya ugo horo riu uhenda gikemwe ukiugia horo riu tutigakire mathaa ma tabarĩra ĩrarũmĩrĩra thaa 2 nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ Mount Kenya TV nĩ ũndũ wa kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ na mũthiĩ na mbere mũkĩrutaga wĩra mũgĩthomithagia andũ tondũ no njĩra ya gũthomithia andũ rĩu
haria nyimbo macaka muthenya wa muthi ndamererie ndino makope ya BBI no ndamera ni ngutumira tubaya twakwa tunini dute copies ndimanengere iria tunengeretu mundu agerie gwithomera nigetha etaukirwo uria roiga haya ni thuno tuguthie na mbere na kumenyithia maria makiri thiini wa riboti ino niguo makiohigirire no ngugwita muthenya uki wacoka kuria karurire geithiria ikari othe aku mwena ucio na ni ndamarithia muno ikaria karuri na mwingi wa Kiambu na mwingi wa Kenya wothe na tuthiita mbere tukahagira bururi uyu aya asante aya njitikiria njikirira gaturumo hau mohoro maitu maitha riri ria uria gwatinda no mbere ya ngiumagarite hari kairetu kari kuria kaunti-ini ya Kirinyaga karanjira ngeithie dad boy boy ni umwe witu ni ndereba witu guku kaguo kairetu gegwitwo Mumbi ni gakugeithia gakanjira ngeithie undu umwe na senior ngeithie mundu gwitwo Vanessa Mary na Gidi mwamukire ngeithi cia mwanya kuma kuria kuri kairetu getagwo Mumbi ni kairetu ka ndereba witu witagwo boy haya njitikiria njikire gaturumo hau tucemani thari handa thaa 3 ritura kwa jetagwo Sam Mwiruri.